nĩ gũkoragwo kwĩna gathĩna mũno, aciari matiendete ũhoro wa ũreri, na rĩu ndauga ũguo kũrĩ ũndũ ingĩhũrwo nĩ tondũ maneire arimũ ciana makĩriganĩrwo wĩra wao. Rĩu macokerio ciana mũciĩ nĩ maiguaga ta kamũrigo karitũha, no gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ ta kũrera mwana wĩrereire. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire gũikara ihinda rĩrĩ. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Ndaigua wauga wĩtagwo MC, ũkoragwo wĩ MC? Okay. Gũkorwo ndĩ mũtarani nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aheaga mũndũ, nĩ kũrĩ iheo ingĩ Ngai atũheaga, nĩ tondũ mostly MC gũtirĩ mũndũ ũthomagĩra. Atagĩkorwo rĩu kũrathomwo rĩ, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga, na maita maingĩ tu ũmenyaga nĩ ũrĩ kĩheo kĩu, nĩ andũ mamenyaga, magakwĩra no wĩke ona, nĩ ũgoka wĩke ona. Koguo along the way ũgathiĩ ũkĩmenyaga ũgekora okay, anga haha naho no hote. Nĩ ndutaga wĩra ũcio wa MC thĩinĩ wa magongona mothe o mothe, na mohiki function ciothe, ona family ngĩkenda MC wa gũkĩma entertain hau ndĩkĩrĩ oho, na no ngoragwo ndĩ cake matron. Koguo mawĩra mau no tũthiaga tũkĩrutaga nĩgetha tũgathiĩ na thĩinĩ wa mawĩra mau no mo tũthiaga tũgĩtaraga andũ. Koguo nĩ ĩteithagia mwena ũmwe, nĩ tondũ wĩ MC na wĩ mũtarani nĩ hotaga gũthiĩ ũgĩtaraga andũ oroku gatagatĩ-inĩ. Koguo mau no mawĩra tũrutaga. Tene mararĩ side hustle, no rĩu thikũ ici nĩ ndĩrona ta maratuĩka ona mũndũ ta main hustle onayo. Alright, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa oro rĩngĩ kuoya ihinda nĩguo gũke twaranĩrie. Na rĩu tũkwambĩrĩria haha atĩrĩrĩ, cukuru nĩ ĩrahingirwo na arĩa angĩ mararĩkia igeranio, na in fact hakĩrĩ ona arĩa rĩu tũkiuga imwana tũkĩhũthĩra rũthiomi rũtakĩrĩ rũritũ mũno. Nao nĩ hĩndĩ rĩu marakĩanjĩria gwĩthagathaga, kana amwe rĩngĩ nĩ marakĩambĩrĩria kũingĩra kũrĩa kwambĩrĩria kũgimarithio. Rĩu kwĩna ikundi icio ciothe na kwĩna twana tũnini bado tũtakĩrĩ tũrakinya ikĩro ici cia teens ũguo. Rĩu kwĩna ikĩro icio ciothe cia ciana, no tha rĩu nĩ maragĩcokire mũciĩ na nĩ mĩeri ĩrĩ. Mũciari haha na rĩngĩ ti maũndũ rĩngĩ makĩhapenaga every other time, tondũ no rita rĩmwe mwaka rĩngĩ mahingaga ihinda rĩnini. Challenges rĩ iria mũciari rĩngĩ egũtanya nĩ ta cihana atĩa? Challenges ciĩkuo, na harĩ handũ ndauga atĩrĩrĩ, aciari nĩ mambire gũtiga wĩra wa responsibility ciao. Ndĩrenda kwanjĩrĩria raini ĩyo. Matigire responsibility atĩa? Tondũ mostly aciari twĩciragia responsibility nĩ kũrĩhĩra mwana cukuru. Ũguo nĩguo aciari aingĩ twĩciragia. Koguo ageciria tondũ nĩ ndĩhaga cukuru rĩ, nĩ ngũraga irio, yani nĩ njĩkaga maũndũ marĩa basic. Ĩyo nĩ ũhete mwana gwa gũikara that shelter, nĩ ũmũhotete kũmũrũgamĩrĩra. Maita maingĩ twĩciragia icio nĩcio responsibility. Na nĩguo icio nĩ responsibility, no nĩ harĩ ĩmwe aciari mariganagĩrwo ya gũkorwo ho wĩ mũciari. Neo kwanza nĩwe tũmaga kũgĩa challenges mũno. Nĩ tondũ mũciari ũyũ rĩ, nĩ tũkoretwo twĩ busy mũno.